Ndiamukirie toni oyo mane orahenania tutigethie ngogi tuthie tutware mwana wene surgery ya mbere surgery ya kere ya gatatu ati tuhenanagie na murimu ati turie mbia because kwina ati araigaga ati kwina ati you are taking advantage ya Kenya ati nigetha ati muhotherwo mbeca how would you respond to that? Niere ingimwira atiriri ni a host agie murimu mathaa mako explain mathaa mako hoya muhera ni muitari ndire andora mariga ati you are ungrateful. You are ungrateful ri no maruga ati they ungrateful ni guka kwaria ma riu ndoka kwaria ma ni ungrateful to niona ni mama ke boys mena kabeshte gakwa kangene ka TikTok gift gakwa getagwo Walda majerie jarie ma ndeithike nona ni atiri andu ndokire ngiuga ati president ndatuteithie ni ndokire ngiaria uma wakwa no cio ni uguo uma uria wiho jagwa ri ni atumirwo na mbia icio niki ataneka interview kwaria ahurire mama ke boys enyihitie fiu korwo ni nie ni ndahenanagie ndangerire mama ke boys koguo aria maruga ndi ungrateful ri ini ni mendere kuga ndire na apology ndire but you are doing fine. Ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ogeni thiini wa tabarito ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku makoretwo makigacira ni njito gwakwa MC mubui wa mbare ya marigo tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu andu makwa makirira thiini wa uturo na rimwe kwina andu angi moka gukutura mekwenda gukorwo makiruta ma stress macio mothe rimwe tunyitanagira tukeita the Morio family, the only family with positive vibes. Twakunyita ogeni thiini wa tabarĩto ya muthenya umuthi nigetha witikire kunyitana hamwe na ithuĩ ni tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wenda waku tukwira gututhikagiria andu othe na kihoto tutekuma judge tutekuruma na tuhoreirio uguo nigetha maundu mothe matuike ma guthi na mbere ukorwo makigacira no tugithi na mbere no tukurikanagia meke iria iku ya guthi na mbere ukorwo kigacira tiri ukorwo hikiheo ni Promitto. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promitto Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promitto Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promittolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promitto. Thank you very much. Ningĩ tukurikanagia horo wigitĩre in Africa Properties Limited. Ningĩ nĩ wega ngũririkania atĩ nĩ ũrĩ wagĩa na mweke wa gũikiria mũndũ karinki ka the Morio family. Tafadhali ĩtĩkĩra gũikiria mũndũ karinki kau nigetha agĩe nako nigetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩararama na nyũmba ĩno ĩtuĩke ya gũkorwo ĩkĩneneha. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you so much for gũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ we have a guest
Carlo Katrue, how are you? I'm fine. Mathani agocwo. Amen. Nduri uragwa. Oh yasha. Matire nturaingira. No nginya tuthie. Nie nawe tugakorwo kuu. No kuu. Ndona kagacura ni wanjiru wa wa. Ara maundu bari areka. Mena bote. No mekumira. Tukumahoera. Number 2 no marakigera ngioro uguo. No mathiaga kanitha na kuhite. No mathiaga kanitha. Na wanjiru wa ya kwanja ni ahoya ruthario ni mugatoreki. Na manero thario kana chaini ya rege. Nikwenda gukonfaguo. Ukwanjira kini? Niko fiti. Karibu sana. Riu ri ndukigeithia mafans maku na ndora marakwirorera. Murega mafans akwa ni ndi poa na umuthi ndi kwa ngugi. Uhoreire. Oi fio. Uma mahoya. Nyuma kanitha. Riu ri reke twambirie since haria twatigire last time. How is Peter doing? Peter is fine. No arang'ang'a. Nginya hau akinyite ahana ate, can you explain to us ringi mwirori utaramenya niki na akinyite ku? Peter ni agire obstruction ya intestines na gukigia na perforation na akianda kwaria githungu. Just go easy. Niki mutirenda ningejaine na githungu. No ndiera. Okay, Peter ni agire na thina wa mara kunyitana na mara manyitana magicoka magituthuka kioro gigitika nda to hena irio ciari kiria-ini mara-ini ku na agithie surgery 3 na thaici sawa ena ileostomy bag ni arutirwo small intestines kwena maria maheire riu makiamba makirutwo mau maheire magitinio na akiheo ga period ga 6 weeks aikare na kabagi kau niguo riu acoke gucokio riu mara mau thiini na agucokio in the next 2 weeks. But how is he doing? He's fine, no kung'ang'ana tokero kiu gikoragwo na acid nyingi urakora kiambia kulik ni bagi ndiriho makambia kuingirira ku thiini bagi ni makamucina riu thaici akoragwo na ruo muno no thaici sawa. He is doing well. Yeah. So he is better than hidiria akiri muci. Tutingirigithania na hindi hari thibitari. Ngai ni arutite wira wake. Fio. So ugitua kwira murori ni ati no mwene ati we are expecting good news very soon. Yeah, we are expecting good news. Tondu no nginya atorie. Ako hospitali ama kwa nyumbani? Ako nyumbani. Riu naciokaga akamucenjia bagi iyo tondu ikaraga 3 to 4 days agacenjio akadresswo kironda agekirwo agaikara nayo o uguo. Nginya we riu ni tukite nurse. Heya fio mutinjorie kiuria ndimwire. Mutinjorie. Yani umekaa na mgonjwa mpaka ukazoea. Imagine no ni ndambite kuruta wira wa nursing akingiria kinjira nyingire kiria-ini no ndenda kuruta wira ndenda guthomera gutuika lawyer na nurse akinjira ndigwe rimu nyine. Ugethie wini. Ni wiriraga kwa gutuika lawyer. Ingirira riu nderira ki? Riu ri njuri atiriri ni twirigete kuona mutumanirwo ni president. How did it happen? Tatuhega story kau nete agwathire na mbere. No president witu ni agitumanire na 300 na tugicokia ngatho. Usikimbie tutware kahoro tira atiriri, this is what happened. Yeah, this is what happened. Jagwa called me na akijira president ni atumana 300 na makirehe na ari arugamirire nginya biru no maugite athie Kenyatta Hospital. Ndigerekire athie Kenyatta Hospital tondu surgeon uria wambanetie nake ni uyu ria atigite ku thiini. Tungempeleka kwa surgeon mwingine ni kungiagire na complications. No riu ni twagithire Kenyatta na makirora situation yake na makiugo ti mundu wa kwa admit uyu arenda nasi athia murorage mucii na tugigithie na gugithie uria gwathire ndaheanire story ona ndigotinda ngicokera tutiakiriho to adui tutiariho. What happened? Tugikirwa ati guyuka o jama mweru etagwa atia o mweru wi nderu uga wi bia etagwa atia twire ndewe wari yetagwa KRG magiuka mena jagwa na ngao acengio na ndingi maririkanitwo na ndimoi magiuka magitutwara Karangwa ariho Karangwa ariho no Karangwa ndakinyire thibitari tondu he meeting yathiaga tugigikinya magikiona situation ya Peter makiuga Peter ndangi admitwo aikare mucii agicoke
wiki 5 ciathira niguo agicokanio intestines na toma hau ngira Jagwa ngimwira kurendekana tu nasi oke amurorage nyumba angikorwo to president ni aufete gwika kila kindu riu ngikimwira na riu twari tureherwo nasi mucii no toma thibitari ndacokire kuoya thimu ringi Jagwa mena KRG ucio matecokire kuoya thimu ringi riu ni ngikihorera ngitura nganganaga gicokagire ngihe mama ke boys story to ndamuhurire etha ndamuhurire tukukumukomba mbia cia gwikira fitekiro tondu nacioka amodressaga na 3,000 kabagi ke wika ni 7,500 na ni arendeka tu sticker tungitwikira guku kando twakitagita gam twitawo tumun icio riu ndamwira akinjuria atiriri na niki na nturaiguire president ni arashugurika maundu mothe riu ngimutariria uhoro wothe uguo riu ndakiuga ndiacokire kuoerwo thimu riu tiguo twambirie riu gwika fundraiser online yake TikTok-ini riu kumania na hau riu tukoretwo uguo ngiaria ma riu ngiambia riu guteithika do you think andu nimakumistikire ukiuga andu matirakwira thimu because andu nimakire mionere ya maundu andu ingi ni marariria no kwena amwe nginya maratumirwo manume na ni njui mararihwo mbia ni ucio miaka 650 no ucio ti undu to ni ana ndiramutigiire Ngai na ni ngitigira mundu Ngai gutithiaga wega to ni hoyaga Ngai muno ucio ndamwirire Ngai amukirie to ni oyo mane orahenania tutingithie ngogi tuthie tutware mwana wene surgery ya mbere surgery ya kere ya gatatu ati tuhenanagie na murimu ati turie mbia because kwena ati araigaga ati kwena ati you know you are taking advantage ya Kenya ati nigetha ati muhotherwo mbeca how would you respond to that niere ingimwira atiriri ni a host agie murimu no ngikorwo he billionaire kwa murimu ungigukora wikore mbia ciaku ciothe ni ciathira to ni ithuĩ kwina mbia tuigite savings na ciothe ni ciathirire tondu bita huthagira mitungi ya oxygen muthenya umwe ahuthagira mitungi 3 na urakora arahuthira ta wiki 2 auma uguo surgery tondu uma surgery no amba ugekirwo miruki tondu ya bita ya rangegira 76 na oxygen ibatie ikorwo above 90 riu ni ngimwira atiriri ahorere murimu wake omukore ekore onake tumwire ni gwitwaretwo what about those acio marakuruma acio rigani marakuruma riu ngimera atiriri gutiri undu makagia tondu ariri as long as nie ni njui uria ndireka ni umai na angikorwo ni fitoro umira kuga ati ndiraria bia ndirahenia Kenyans ni undu ungi no angikorwo mundu ndahikitie ni marie ni marie tabaka ni marie fiu they don't understand what you are going through eni nginya riria mundu atari kora murimu-ini tocio ndangimenya na nie ndiramahoera magie murimu tocio no nie ri mathaa mako explain mathaa mako hoya muhera ni muitari ndire andu aria mariga ati you are ungrateful riu ungrateful ri no marauga ati ndi ungrateful ni guka kwaria ma riu ndoka kwaria ma ni ungrateful to niona ni mama ke boys mena kabeshte gakwa kangene ka TikTok gift gakwa getagwo Walda majirie jarie ma ndeithike nona ni atiri andu ndokire ngiuga ati president ndatuteithie ni ndokire ngiaria uma wakwa na ucio ni uguo uma uria wiho Jagwa ri ni atumirwo na mbia icio niki ataneka interview Kwaria ahurire mama ke boys enyihitie fiu korwo ni nie ndahenanagie ndangerire mama ke boys koguo aria maruga ndi ungrateful ri ini ni mendere kuga ndire na apology ndire but you are doing fine the situation ikinyite ku do you still have bills sheho todo agicoka thieta ni arabatarana ka 500 na kwina bill yatigitwo pending ya 980 na fundraising yeka ni mutiondire mbeca acha ni cionekire kuonekire milioni 1 na 70 kuo ni ahotire gukava surgery ni ndarihaga bills nikitumiwa nalipa na natumia banis ni mama ke boys ngamutumira receipt ni ndariha mbia riu ni twahotire ku raise thiko igere ni twahotete ku raise milioni 1 na 70 oh that is good but although you still need this money president ni ndurwageria kumurichi nene we ngikoragwo na namba yake ni ndamwandikire message nikora na namba yake ndageririe kumurich ngimugia nginya gitumana ni ugeretie kumwira ringi uteithio wake nduri urahota ndirageretie
no ndĩrona busy to nĩ ũramona egũkũ ndaba kũ-host. Rĩu tũngĩtua gũgũteithia ũngiuga thaa ici ũteithio ũrĩa ũngĩenda nĩ ta ũrĩkũ? Rĩu to akĩrĩa to kũrĩha thibitarĩ mbiru ĩyo ĩratigarire na kwĩna majukumu ma mũciĩ to niĩ ndiragĩthi wĩra ona ndireterwo wĩra ũgakora ithuĩ tũtirutaga wĩra wa kũina kĩrabu ũrakora watu gũthiĩ ndũngĩthi ndĩna mwana mũnini na bado fitane niĩ ndĩmũdrainagi bagi ĩyo kũmũrugĩra ũguo rĩu ũrakora ndingĩhota gũthi. Nĩ tũrĩga kuona wariba post ukiuga no ima kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthima. Can you explain nĩkĩte gwathire na mbere? Ndingĩ explain mathaa mau rĩ ndĩrarora mathaa mau ngamaga wera tiga gũtũrũrĩria ithuĩ mathaa mau nĩ mũndĩraga ndaugire nĩ ũndũ wa unavoidable circumstances ndingĩarĩrĩria no ta ici mũndũ o wothe angĩenda kũnyandĩka day free. You are looking for a job. Yeah. Ndiatigire nĩ ũndũ wa bita kũrwara, ndatigire nĩ ũndũ wa unavoidable circumstances marĩa itangĩũka kũmarehe haha atĩ ndĩmarehani ũguo ndĩmathũkĩrire to ndamerire ndamatigĩra Ngai. Kwĩna nĩtũrĩga kuona social media gũpostĩtwo na gũgatuĩka atĩ ona we nĩ warwara. Was it true? Yeah. What happened? Nĩ ngoragwo na ulcers. No hĩndĩ ĩyo nĩguo ndwarenderirwo ndĩna H. pylori, ndĩna ulcers, ndĩna amoeba na ndĩna food poisoning, case ya food poisoning. Koguo nĩkĩo ndekĩragwo maĩ na ndawa mĩkiha-inĩ. No rĩu thaa ici ndĩ kawarĩte food poisoning kawarĩte. Ene ndiĩ no wendaga kũnjũraga. We kayũkĩre ũtabenjaga. Ngai, ene rĩu mũndũ oka rĩu ta theci we best yako ũngĩũka ũnjĩrera makanyama gaka numere no menye. No ndingĩmenya agenda ĩrĩa wĩ nayo. Rĩu niĩ ndiĩ no wandeheire kĩ ngĩrĩa ngĩgĩa food poisoning. To irio ciothe twarĩaga thibitarĩ rĩu no nĩ ũrakora mabest moka kũrora thibitarĩ maroka na gĩkĩ ngamba gũ test nĩ niĩ ndarĩ mic test. We nĩ watestagira mũrwaru irio. Then but now you are okay. Now I'm okay. Thaa ici umĩte thibitarĩ. Nĩkĩ kwĩna thĩna? Nĩ kana karerirwo kena stomach infection na gũkũ throat infection na kena kĩhoma kĩũru ĩrona niĩ ndaigua ndĩna homa anga ngwĩciria kwĩna outbreak no ona kwaga tiendete ndawa ta niĩ rĩu karathi gagathecwo gũkũ rĩu nĩkuo tũkumĩte na rĩu thaa ici reke tuge nĩ kararikava gatirĩ ũrĩa kararĩtwo karagĩaga ũrugarĩ ona nĩ Ngai gatira converse tondũ November na December last year nĩ twadmitĩtwo thibitarĩ nĩ ũndũ wako gũconverse ũrugarĩ wa mbata wakinyaga 40 agaconverse akabido rĩu ningĩ nĩ twambia ũgacugurikĩra maũndũ maingĩ ũguo na rĩu thaa ici no stomach infection na gũkũ throat akahoma. You know, you can imagine we maũndũ marĩa ũkoretwo wĩ namo mũthuru waku nĩ mũrwaru sometimes you know ũrekora nĩ warwara na kwĩna pressure ya social media nĩ ũrarora mũrũ nĩkĩ gĩtũmĩte ũkorwo very strong? Tajitagwo Katrue. Niĩ ngoragwo positive ona ũngĩũka na negativity tamaka nĩ gũthekaga to ndigagwo rĩu ũyũ energy yakwa thaa ici ndĩra focus na mwana na bita na ona niĩ ona negativity rĩ nĩ ona ndĩrangatheka nĩ ũtirĩ ũndũ ũmakagia nĩ ũndũ ũngĩũka atĩ nĩ cyberbull atĩ ndware atĩ Karo nĩ atwarwo ICU atĩ to nĩ arumirwo we don't do that here. Nĩ ngũkorera turatheke ngora comment wega niĩ ngeragĩra comment fu ona ari atia ngũkorana na theke nĩ ũcokagia nĩ macokagĩria ngamacokeria ngamera atia hinya ũcio itakĩrĩ mathaa mau magũteanga nĩ mũitakoragwo to mũndũ ũcio okaga text ũru athiaga agakĩrio hotspot akarumana koguo na mũcokeria ndakona koguo nĩ mathora waste nĩ andũ hotspot eni mũndũ mako hotspot ona matingĩa for DMBs nĩke tũke atĩrĩrĩ nĩgetha rĩu at least rĩu nao kuma rĩrĩa mũmenyanie na bita rĩ ũhoro wĩgiĩ history ya mũrimũ wake rĩ yokire kuma oro rĩmwe kana nĩ kaũndũ gakoretwo kenake ta tũhe history ĩyo yothe kahora and we have time to listen to we have time. Yes. Kuma 2018 bita nĩ akorirwo na thĩna wa nda hĩndĩ ĩyo niĩ ndeira nĩ ulcers koguo nilikuwa na medicate ndawa cia ulcers tondũ ugaga araigua kĩrarakwo haha igũrũ koguo nĩ ngamũgũrĩra ndawa ngona ndĩraingĩrana na hĩndĩ ĩyo arĩ kwa aciari ake tũtiambĩtie gũikarania kwarĩ on January 2018
koguo ni athiaga thibitari agatwarwo uguo ni ngaba medicate ndawa cia ulcers no muthenya umwe ni ndahurire thimu to achatagi na nie na thimu yake kana ya mamu wao mwendanie nake mũrwaru ni andiamenya aye mũrwaru kwa ndari class 8 underline the keyword teno amenyire tene ndiekaga oria na gituge ohoro si ngwire horo guguthia atia riwe twamenyanire de class 8 riu akiambia mathina maumanda riu tugachatagi na thimu yake yathira mwaki kana credit ye tugachati na ya mamu wao tugigithio go tukiaragia ngamu medicate ndawa ici ngaurira aciari yake murio girlfriend na boyfriend tutira kiburi yakwa no kende ndimwira ati ndiramwenda kiari haho guo ni ndamwenda kabethe ndamonire gibindi-ini kiria arehaga ya inoro irekererie ngona kijama gikire niguo ndari mauru uyu ntaingiza box ngero ni sister kwa mtu wa TV na mtu wa api ngimenya nyo mutikinjui ru ndahoire izo astano namba ya afita kejeru arudishangi message ngimera letter number after wiki yo yahitokire ndathiete interview ko inoro na geria kondo gagitrend ngea namba ngemo text ni aje ni karo akejoria karo kuzo yangu ngeriguo na dero ndacokagia ngimwera zindi nilikuanga riu ngimwerethera kuria ndari akimenya riu tukiambia guchati tama best ti boyfriend and girlfriend riu tuchatite wetu wabirie thina wa nda akanjira nie ngera aciari ake ndawa cia alsastondera kayumenyire aciari ake hindi iyo ndarake ni text na namba ya mamu wao na riu ndamwira ndawa iria arabataranika ni muciari wake wathia kugura koguo yabida gutwario one no riu marecirie ni murata na maera ni mundu matured murana thicio ni nyangarika ya class 8 na we horo wa ndawa uruta ku class 8 ndakwira nie ndare thukuru ndare St John's ambulance kuma the primary nilikuwa nafanya St John's ambulance so anything to do with first aid alafu naigwa ndage ile ulcers de class 6 ru ndamenyaga mundu ri araturwo ni njwe ndawa ire ngihoreria itathiete muno to ulcers classes igere aquatic na chronic ru yakinya chronic iguru fiu uri yakwa ikoragwo nginya ugakora ni uratahika thakame ru ndamwira chronic ru ni ndamwira ici cia aquatic aigwa na ndiraingirana ngamwira chronic ngigwa ndiraingirana ru muthenya umwe ndahura thimu yake ndamenyerete okiraga thaa 5 cia muthenya kana thaa 6 ngihura namba yake ngigwa imteja ngimorora WhatsApp ngikora ndari online ngihurira mamu wao kimuria ndahurira fitai na ndiramunyite akinjira ona ni ndi uma thieta twi thibitari ngimwira ni guka njukite nikithie bedroom ngithamba ngikira nguo ngithie ngira mam na ujwe mina ina hosi tiru ni kumutishira ujwe mina ina hosi keza athie thibitari gwika atia no ni ndamera ndrarie na fita no ni manjira ati acio ni mamundu maria makonagi mundu magetu ati ni kenio ngimura ni ndrathie fita ni admitwo thibitari ajiria ona ndukeno giereke njetie kambu ngutware thibitari uconoke wonetie twathie riu tugikora ni yani ni muguthi na mathi ni ngikora fita hinjite hau ugaingira ngai ugai oni ukimwika ni ndungu gira ina thina wa obstruction ya intestine are bado na obstruction no riu maugite atiriri matetwirire ni obstruction ni thaici niguo tumenya maugire na growth ungihorwo CT scan ri henda wa ba gwikirwo ya gutheria nda koguo ahorwo mbica iyo mara-ini ni kuonekana kuma pati ino nginya ino kwi white pati ino nginya ino sasa iyo inakuanga ni obstruction no o maugire ni growth maramuruta na mathiviete iyo makimuruta appendix to makorire na menya ungikorwo wina thina wa obstruction wa intestines ni guthambio thambagio mara na magacokanio makimuruta appendix na matiatwirire riu ni tugithie ngiuga ngai arware kiria ngirwo ona timo kingo ni kiki ngeretherwo ngiona kumbe sawa iwe waigua timo kingo gikena ngihosti we twaritie akambia kwaria maundu matariho ngiuga riu ngai aguruke ningi ngai ngero ndathie tari gwetoma mundu eke atia ndacokanite poa riu tugikiaria akinjira muthenya uria arauma thibitari tugigithikwa tugiuka
ngirama angĩkorwo ndũgwĩtĩkĩria bita oke gũkũ niĩ no ngwĩyũraga kai nderirwo kĩũndũ ngĩrũngũrĩrwo ndera atĩ nĩ kũmũthirĩte ni ndera atĩrĩrĩ Karo thi wĩyũrage thigari ciaga gũtwĩra harĩa ũrĩ ngi nĩ cigũtwĩra nĩ mathe waiga ũguo athe hĩndĩ ĩyo no ũrathoma ĩni na nĩ wendire mũndũ na ndirauga nĩ ndauga mafan we mathe akĩona anga nĩ serious ngĩro ara ngĩthiĩ gwĩkĩrwo ndawa mĩkiĩ-inĩ agĩthiĩ akĩaria na mamu wa bita akĩmwĩra ona nĩ akoretwo agĩthiĩ nĩ athiĩte ma surgery na nĩo irio iria cingĩcokia thakame bita gĩgĩtĩkĩrio keke mũciĩ rĩu tũikarĩte rĩu bita rĩu oka kwanyu mũciĩ witũ tondũ gwĩ thibitarĩ yarĩ hakuhĩ na mũciĩ na tondũ nĩ abataraga kĩronda gĩkĩ ekwo surgery kĩdressoi ithuĩ tũkiuga nĩ tũkũrũgamĩrĩra athiĩ eke o hau na nĩ stranger hĩndĩ ĩyo nĩ stranger kwanza mararora madredi mau ũguo akanoga koguo nĩ mũgucia afa no we nĩ ũgũire namo ai tangu rĩu bita gĩgĩũka tũgĩikara ta wiki igĩrĩ mathe magĩtuĩka nĩ magũthiĩ gĩcagi tondũ mamu wao ndaiguaga wega rĩu shosh agĩthiĩ gĩcagi agĩtũtiga gũtiho bita njĩrie nĩ aranyenda tũgĩkisana rĩu magĩcoka hwaĩ-inĩ ũcio nĩtwahotaga kũrorana na bita twarorana o mũndũ akarora ũũ atĩ ndĩiguaga mairĩtu ũrĩa maruganga gwĩkwo atĩa nĩ ruo niĩ ngĩmwĩra niĩ ndikũhota hau ndũkwamba kwenda hĩndĩ ĩyo nduonanĩte na mũndũ kana arĩ vanjũ Virgin Mary ona ko Jesu aciaragwo hĩndĩ ĩyo nĩ niĩ rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩikara gĩũka akĩni engage na kwanza ni engage na mbete akĩhenia nĩ gold reke ngwĩre ndaikara nayo wiki 3 ĩkĩambia kũrasti na kĩhenia atĩ nĩ lino no 10,000 rĩu ndamũria tondũ ndamĩrutire ngĩmĩtanuka nĩ ndingĩkĩra kĩrĩa moko ndambirie gũtuĩka ngirini ndamũria kĩnjĩra atĩ walinigonga ngamagĩka ngĩmwĩra rĩu mabete maya makure aya ngĩteania rĩu tũgĩtuĩka rĩu nĩ twaragia o ũguo ngĩmũhe thimia wa mlambezo mnyenyezi na niĩ ndamwĩrire nĩguo ngĩmũthinĩkĩrĩria rute rwĩmbo tondũ nĩakoretwo aruta rwĩmbo rwetagwo makeki ma thwiti rũtiathire kĩruta fomi sha jipa rũtiathire rĩu ngĩmwĩra kuna slogan imetokea mlambezo mnyenyezi tũkĩruta rwĩmbo tũkĩgiana niĩ ngĩthiĩ toro rũcinĩ ndokĩra gũthiĩ thukuru ndokĩra rũcinĩ akĩnjĩra nishaandika verse hebu niambie verse venye iko haraugaga hii ni mademu wenye wanapenda chuma maboyfiti wanapenda kulima tuko na roots za corona na nani Karo ũcio ũkĩmũnengera ngĩwĩra thiĩ ũmũthĩ ndakũrathimithia rĩu agĩthiĩ agĩkĩgũtha rwĩmbo rũgĩthiĩ akĩmenyeka rũkũmania na hau tũkĩambia kũndĩti no mathe ndamenyeka nĩ twandĩtagi no nĩonaga mĩribe ĩno ũrĩa ĩrarorana ĩno rĩu kwanza tondũ bita akomaga sitting niĩ bedroom ĩyo yakinya thaa 3 kaigua Karo tathiĩ itoro na mathe agoka agaikara nginya kĩndũ thaa 5 agoka gũconfirm kana nĩ ngomire ndamũigua ngeng'orotithia no ngetera thiĩ bedroom ngacomoka wacoka he mũndũ no tũtiarugũragia gatiba tũthamaga tathiaga gũkisa rĩu njũria atĩrĩrĩ aciari a Peter nĩ metĩkirie Peter oke kwanyu they didn't have any problem they didn't have because they money ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha na money matingĩka kĩndũ mwana ona gũtuĩkaga na video-inĩ atĩ aciari aku nĩ moneka atia Peter aciari a Peter matiendaga gũkorwo social media hawapendi mambo ya kukua kwa limelight rĩu nĩkĩo onaga mamba ma host matiendete we nawe wĩini waku wambĩrĩirie rĩ ndambĩrĩirie class 6 class 1 ndĩna 6 years class 1 tondũ na rwĩmbo rwa mbere no ngĩrora YouTube ndaiganaga Peter njĩra atĩ ndahanaga mbĩa rĩu we wambĩrĩirie nĩguo amenyire wĩna kĩheo ndokeraga ũtukũ ndatinda ngĩina no tũnyamũ twa t-shirt yathira ngatinda ngĩinithia hau rĩu ndokeragia mamu ũtukũ ngamwĩra nasikia wimbo ikiimba rĩu tũkandĩka na nginya rũroka rwĩna tune rĩu ngĩambia kũina ndĩ class 1 ngĩthiĩ ũguo rĩu nyambĩtie rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrĩa warekondire nĩ rũrĩkũ rwetagwo tũtirũaga na mwĩrĩ rwarĩ rwa gospel
Wambirire na roho gĩuka kũrĩkĩra mwĩrĩ. Ene na mwĩrĩ. Rĩu mũgĩuka gũtũngana na Pitari nĩ warekondete nyĩmbo nĩ warekondete rwĩmbo na rũmwe. Bio cia gospel no ndĩinĩte mũgithi. Rĩu gũkĩhappen kĩũndũ ngĩnogio nĩ gospel ngĩamba kweherera Pitari gĩuka kĩnyandĩkĩra mũgithi ngĩina na rũgĩthiĩ wega. No every end of the year nĩ tũrutaga gospel twĩna Peter. Nĩ ũkũrĩkia class 8? Wega. Hĩndĩ mũti mũrahikania nake. Tutiro tũrambia gũikarania ngĩingĩra form 1 form 2 ngĩambia vituko ngaumaga rũcinĩ na uniform no thĩinĩ njĩkĩrĩte civilian ngakinya stairs thĩ ngacenjia ngathi gwake ngaikara nginya mathaa ma kũinũka ngacoka gweta no meeting ngamũtwara rĩ atĩ nĩ my brother. Hĩndĩ we nĩ wandicĩrĩirio kwenda gũgĩthoma? Itakĩenda na nĩguo ndarĩ mũgima. Ndaugire gĩthomo angĩkorwo nĩkĩo kĩratũma tũtigaikaranie nĩ gĩikare. Yani wendo waku kũrĩ wendo ũngĩiguire to ngĩtinĩkio nĩ mũndũ. Ndiaiguithakaga. Rĩu rĩ mathe nĩ akũmenya ndũrathiĩ thukuru? Rĩu ndamwĩraga matĩrutaga wĩra wa gũthiĩ Mombasa mena mzai kwendia irio na rori. Rĩu mathiĩ niĩ wĩra wakwa nĩ kuma rũcinĩ ndĩna uniform ndakinya thĩ ngekĩra civilian ndaheo suspension ndetio mũciari ngauga aciari me Mombasa na mathe ndendete makesi mathe ndendete maũndũ maingĩ. Rĩu ndetaga Peter mangĩmwĩta mũthenya ũmwe agĩũka guardian akĩingĩra tũkĩgeithania babes tutaenda kusafisha nitasafisha. Nimekarite una class teacher ngona Peter nginya nĩ athongire gĩtĩ-inĩ nĩ mũhahe ũrĩa aheanire ngakĩra nĩ gũsafishirwo kona mwarimũ areka ni akiuma ngĩmwĩra umesafisha akĩnjĩra nimesafisha utanipata home niĩ gũthiĩ gwĩtwo nĩ mwarimũ akĩnjĩra tikaro I've been told by your brother you are very notorious. Ametuambia tukupige tumewashinda nyumbani hata mzazi wako ati hawezani na wewe. Amechoma. Adhi ageshina. Daino kako moria kejea tikana ningesafisha wangejua kuna kitu gemoria kitu gani na nimesema wewe ni brother wangu. Nĩ ũkwanũrwo? Nyanũrwo ndũ. Ndaberia nĩ ndiahoragwo. Na mena ni pay suspension. Ndayo suspension to mathe ndamenya ũrĩa gũthire rĩ. Ngokĩra rũcinĩ na uniform ngauma ngathiĩ bororo ciakwa gwa Peter. Kaumira magithakia muciĩ ndĩ uniform uguo. Twacokire kũreherwo register ate tamuigire ndigirite kirathi ngimura mama wananionea kwa sababu mimi ninaimbanga wananionea mami ndeu agisaidi nani no ndamenya nĩ njangiri rĩu gĩakinyire rĩ ũkiuga cigana nĩ cigana rĩu ngĩthi gwĩka kĩgeranio gĩa form 4 rĩ niĩ ndoraga mũciĩ no hĩndĩ ĩyo Peter arutaga wĩra ũcio wa kũhost reggae wakora akiumĩra show ya Sailors na kũu ta Kĩrĩnyaga to afatie kire nguo ciena something to do with reggae ni andu magahurwe sambo tikararwe sambo akandumira bia ngagura t-shirt yake ya reggae akinya hau bridge ni ngamutwarira muthenya umwe ngiuma ngira mam ndatwarira Peter t-shirt inare sawa ni nginya mamu wanyu ni mokire ku accept ati mwidugo na Peter ndamenya ate twena ndugu you are just friends okay riu ni ndata no gutakira ndo twekete koguo ni friends okay eni riu ndatwara t-shirt akĩnjũria sona ndai kurudi ngiona ĩbĩthĩ ndĩracokia kĩnyũmba na thaicio nĩ thaigĩrĩ cia tukũ nĩ tũgĩthiĩ ta wiki igĩrĩ ũguo ndirathiĩ thukuru ngĩcoka mũthenya ũrĩa ndacokire nĩ ndarĩ mũrakaru gũkĩra kila mũndũ ndĩngĩrĩ njikarĩte ũũ kigwa mama njĩra rĩu karo o maraya ũcio haruta rĩ nĩ ũgwetha gwa kũrutĩra na kũu ũrarĩ rĩ kukuhura ni ukujira ndamwambia mimi usinipige mwacha na mimi kesho asubuhi nitatoka nirudi kwenye nilikuwa wanda nolirwo miko teno ugu niere roshine rwakinya ngithi kwe best yakwa ndiko mugweta ritwa ngithi kwe best yakwa niena ndiamweri ndathi tuikare nake ndarethie gwe sister yakwa wetagwo Jenny wikaraga Nyahururu nie ndare Peter akinya mucie adomire fare nie njike atia thie Peter woke happen ndatomire fare thimo ni ahorete ni ngithi weke kwende mucio tugitindo tukocio mugima ngicikithia nginyua gatei riu ni ndramwira rucine ndathi ni ngithi ndi urenda guthie ku gwa sister yakwa Nyahururu riu njetereire Peter atome fare ndari aratoma na ni mwirite Peter ni mwirite atome ndemo ye ni ndehirwo iguru na ndera mami ni nguthie no riu thimo to ona tukitigana nake yari 3% ikihora riu na Peter ndari shughuli wa thimo Peter na no igania uthimo ikareta mweri atari amihutia
Nere uwe muiretu ungethi gwake ndina makuo bege ganyima akijuria rada ngimwira hata nilikuwa naenda kwa sister yangu kumkalisha ski vizuri riko ariona Saturday gukinya rushine fita ndari arato mafia ngerugo riu aguthia ate ndari arokira thimo ndiri rakio ningethie bafu ngiharagiria gucoka ri mwiretu ndamukora aririte ngimuria rada hata kila mtu anakujanga huku akijua niko na hasma anaenda hata wewe unataka kwenda jumejua niko na hasma niyo ndiramenerwo na hasma kigetu atiriu sawa basi nitakukalisha nane tona fea tatometwo nienge host roke jira atiriri ni athia thukuru ndikomigweta ni athiaga no yakoragwo Kiambu na yaraikara ka West no tondu mamu wao ni ikaraga Kiambu aumaga ona Sunday agathie wiki ĩmwe agatinda thukuru akainuka kindu Saturday rucine kana Friday hwaini ro agoka kuu gwake kuwa ndigire ikara kanyumba single hau ka West tugikiambia riu nginya fita agokaga riu nginya kwende fita okaga tugakoma turi atatu riri wa 3.5 mwiretu agakoma mwisho ni ngakoma gatagati fita agakoma mwisho uyu ungi mwiretu akiambia yondu ndanywa ndari yo ndakoma akanjira ati hata Peter alikuwa ananiambia ranga tufanye ukarigo the single room re no re ni 3.5 murekira uri akundiko ona riu ni ndoria fita kinjira rimwe tamurie ndi hau riu ngeria muiretu akiruga kumbe ndagutuhurithania agikinya muthenya agitwira riu nie ni nogete ati mwi macerebu akamwina mbia inyona no muthie mwikarie niki mureka gwakwa nie ndi muthini ni tukiuma tugithie tukirent ka 1 bedroom tukomagira tumatiriti taturia twa high school riu ni muoyana riu ntuoyana officially tukara kibo tukomagira tumatiriti tungi twahirwo ni best after twamuhenirie ati fita mare hana iguru na kiateka indo cito cia hingiro ati riu ni tuma tutari na kindu agituhe to matiriti riu tuikaraga 1 bedroom turakomera tumatiriti hau bedroom ona tutiramengira riu twina ga TV na ga stand riu tugigithie uguo tugithie tumenyekete uguo tukona mashow riu tugithie uguo tuikarite maisha meyo mugikwa riu ni mwahikania kai Peter tanditaga hindi iyo ndari na baby mama no amoi ni ndake muragia huyu niambie huyu unamjua sawa uguo riu niki kiritu hau baby mama kare ngoma ito mundu tanie riu jurie riu ri Peter acoka ukakurwarira ri riu 2018 no iwa ni arwarire na riri ri turikayania riu ni ahonire no ni aragia na ndeka mutura akameria ndawa ika host riu 2023 ri ndeke mwambia tugithie thibitari kwa ultrasound ye gukioneka ati appendix is not visible tukiuga na appendix tukirora riu CT scan ni ikoragwo msemo kweli tukabisha na CT scan ri agikorwo nima appendix ni yarutirwo na appendix ndere maundu maingi mwiri no ona waruto ni ufatie wirwo tondu he irio ungiria cikurehere thina ni mafatie matwire nona thibitari yo twamoria niki marutire ndaine ya fita growth yo magituonia ni maregire mugire miracle babies of IT akikuwa conscious ajisikie vizuri tutamonyesha chenye tumetoa no matiamuonirie na hivyo matiatuonirie na makehitha fairo na magikate riu ni twamenyire appendix fita ndari na riu akiabagia kugia mathina ma obstruction no nagia obstruction ni twathia thibitari he ndawa ikiragwo makahingukana riu na hindi no twamutwaraga January ri twira noguo aguthie thibitari athecwo tumite tukirwo lazima muone surgeon tukirwo riu surgeon yokira gwikwo CT scan ena obstruction makigeria ndawa iyo ikiragwo ikirega kuhingurania agikirwo faifo maniuru ikirega wetigwo matuthukire riu kumania na huru akiadmitwo admitwo hindi ni kura mwamutwara kuria Kiambu hindi ni ku athonda aikire ku thiku cigana aikarire mieri 2 tuikara nake kunda koma au gitiine ndikunje tondu gire gutire kindu gigwikika itare I remember ni ndokire muthenya ucio kumuona riu ri mugicoka mukiheo rutha rutha eriko ni wokire agicangithia 400 akira ndagitari ambia heru fita rutha tondu ni ari na depression anga ni guikara thibitari muno kimura ambia to release icingine tokuri yake tu mucie riu tugithie
mbia icio ingĩ citiahotire kũrĩhĩka tondũ kwandĩkirwo kira kũndũ sisi kwa sisi managed to raise the whole bill no ndiarema. So bill hĩndĩ yarĩ mbeca cigana? Yarĩ 1.2. No mwahotire kũrĩzĩrwo mbeca cigana? 400 mũgĩtigwo na 800. Ciatigirwo na 980 to kwĩ ingĩ citiarĩ cover to kwĩ hĩndĩ gwakinyire nginya bitekirirwo vac machine ĩyo yarĩ ngiri 30 mũthenya ũmwe. Atĩ ndũĩ vac machine tondũ arĩ au ngai ũyũ no rĩu nĩ na mĩa niĩ ndĩ mwana wa kanitha rĩu vac yaumĩra kũ arĩ vac machine rĩu rĩ rĩu ekĩragwo ĩyo tondũ arĩ na mahira ahingũrirwo stitches ndaigĩikara ũũ arĩ nginya mahira matherũkaga ũũ rĩu yarĩ ya kũgucia mahira maumeke atĩa maume agĩcoka agĩkĩrwo gabaibũ kangĩ kahĩtũkagĩrio gũkũ gakarutĩra gĩko gũkũ gakaingĩrio maũndũ maingĩ rĩu biru ĩgĩtigara ũguo ndiacokire kũrĩhĩka gũgĩpost atĩ president nĩ arũgamĩrĩra na ngĩũria Njagwa actually hosi na nitashinda wakiona hivi kijira chana wao wetu wadaunire njarie mandeithĩke rĩu njũrie mwoka gũkũ mũciĩ hĩndĩ mwĩna mbirũ ya 980 kũrĩa na bado nĩ tũrabatara like a day ngiri 30-45 hau bagi ya bia kũliki tondũ nĩ tũrenda nurse oke address kĩronda nĩ kũrendekana akabagi kau nĩ kũrendekana stickers icio na urakora ade no leak ta maita matatũ tondũ situation ĩrĩa bitarĩ hau arutĩirwo mararĩ matiraumĩra harĩa mabatiĩ tũrutĩtwo to mabatiĩ maumĩre haha no make maraumĩra gũkũ mwena ina medical ward etagwo fistula in ileostomy rĩu make maraumĩra gũkũ mwena maumĩra mwena rĩ makacina kĩro kĩu kĩna acid gĩgacina gamu ĩkahĩtũkĩria ĩkamũcina nginya skin rĩu wakora mũthenya no acenjio nginya bagi 3 rĩu nĩ hĩndĩ rĩu president rĩu nĩoka nĩ atũmana rĩu na mwareherwo 300,000 rĩu hahana acirĩ hau nĩ watahingire mũndũ kwĩna mũndũ yũria nĩkĩ gĩatũmire rĩngĩ ũrute Peter Kenyatta National Hospital nĩ kũndũ kwarĩhagwo free ũcoke ũmũrehe mũciĩ nĩ ti nĩ ndaugire arutwo ndagĩtarĩ o ene nĩo mamũrorire mambire makĩnjũria history yake to matingĩ kwa admit kana magwĩke atĩa matamenyete story yaku omenye gĩtũmi gĩa Peter heo wiki ici 3 aikare mũciĩ aikarire mĩeri 2 thibitarĩ ndatembeaga ndekaga atĩa koguo twerirwo angĩaumire hau twambie ningĩ kũmwethera therapy wa kũmũbundithia gũtembea ta mwana to rĩu ona twauma ndatua kũmũtembeithia ta kuma ha nginya harĩa ũgakora magũrũ nĩ maraigua ruo juu muscles zimeshikana hazijazoea kutembea koguo ga period gakahetwo ka wiki 3 rĩ nĩ gakumagara atembee kithie magũrũ tizi na bado kwĩna maĩ marĩ nda nĩ ũguo athambagio walikuwa naogopa hiyo maji sianze tena kuingia kwa mgongo ningebie ma surgery mangĩ matafati koguo nĩkĩo twahetwo ga period kau ka wiki 3 akue home ndio atembee afanye hizo tizi na accept tondũ bitarĩ in denial iki tuli happen so fast tondũ nona twamenyerete aya obstruction o ĩyo ayĩte enda wekĩragwo hakahingũrana rĩu ningĩ nĩ gwatuĩka nĩ admitwo nĩ atwarwo surgery hizo vitu zili happen so fast so alikuwa in denial na alikuwa na depression so ndangĩikarire thibitarĩ angĩikarire mũciĩ eni abatie ikare mũciĩ. Do you think president nĩ amekire an empty promise? Reke njuge tie arĩa matũmirwo no njugire nĩo to onokorwo niĩ nĩ ndĩrahota kũmũ-reach through phone no ndingĩmũ access. Wewe nĩ mwaragi na president? Totire twaria like one on one lakini nikimtext akiona no ndamutextire na akiona na agitumana koguo kwaria one on one titoria aya mangihota kumuhika atia kumukinyira koguo oneo mahitirie to nona angikorwo president ari willing guteithia ona naso yo to ne derire Njagwa toma Kenyatta ndamurire Peter itajiki kuadmitiwa anahitajika tu nurse ni KRZ ndaugire ati ndrenda bia ni ndamerete rere nyinyi tutafutieni nurse mwenye ako professional na hizi vitu akuja anafanya nini anamtengeneza na geroke sawa kumane na hideo ndio hilo ndimori kwa ni digugate president ni amekire empty promise acio mokire acio ne omoyo nguri atiriri ni muri mwako mina beef na KRG asha nero imireko nie kurigana na nie ageririe gututhukiria tondu ni onire poster ya fundraiser na ameona uguo ni gwetanire press conference tondu thaa ici ngugi tungikorwo twi nawe haha nguhitirie ni ukumira o muthenya o ucio warie no we ungijika uru tuikarange nie njariririe uru uria wanjikire
lazima utatafuta venye utakuja kujidefend. Koguo ageririe kuni attack na guthukia Kenyans. Koguo ugo niguo ageragia. Okay, na guo kiundu iki kiroimirire. Na niguo kiundu kiu kiroimirire. Na ndamuria message ni ajaire ati ni tondu dia mu consultire either ye kana Jagwa. Ngimuria koguo tondu dia go consultire nikio giatumothio henanie mtandao-ini ndacokirie message. Jagwa no ageririe kumukinyira. Ni ndiahurire Jagwa thimu. Tondu na mundu wari bita ni kiarjina ndiamonire thibitari ndarutire ona ciringi no kanwa kenua mena wisdom na matiokire thibitari ona matio ria bita hanaga no ni mokarire bia cieto mano ni president moka hau Miracle Baby ni mtu wetu tu. No Julia atiriri, the truth of the matter is the situation ni hana atia riu. No situation to wo ndakwira. Now do you biru ni clear? Direhekete. Gatagati-ini ka njanino the sickness yothe ya pitari kwina andu ngenda gucokeria ngatho as a person. Ingenda gucokeria ciwa ni okaga ndawira ndina depression ni okaga mukarumana ngamuruma ithamangi ngumura wewe ngeruta mathata nake to nie na ndirenda guthie media-ini kurumana no haria ndirakuruma tere ya 10 media ni yakimimenya iriku Ewe ningenda gucokeria ciwa by the way ni akoretwo murata Walda ni gift wakwa TikTok Mamake Boys ona Jagwa ucio ni gukinyia ngirisho makana matatu na bado ni arutite group-ini ye ni arutite ona ni ona Jagwa korwo ni yo aririo ona singem question no kiarjo wakwa na kiadiga nake Jagwa Dennis Tumbi kwina jamaa wetagwo Justine TikTok ni gift wakwa koragwo maju yani ni andu ingi ngitoko mataraha ningi na bado Kenya joke Julia atiriri Karango kai ona Karangoma ucio na ni ingiambia nake to ni wokire rita riria ria mbere ria kwanyitanite agioka kire million iyo emwe na ngiri 20 ashirezire au na mathamana to tindire thibitari tu live maona ake ya bro murathima na Eriko tondu na korwo ti Eriko tutingire nja wa thibitari ona Eriko ni ateithitie muno ona korwo ni kwandikirwo uguo ni njwetie tie wandikire kama ni yange post kwa post yake andike hivyo ninge blame but si ali post andu na marandika maybe negative about your family, how do you respond to them? Igemera mendere gwika uguo ni gutiri undu ramakia riu ona reke ngunogie kwena ngifite thibitari ma post ya RIP maga post RIP magekira rwimbo rwa Safiri Salama magekira ngando ni gutiri undu makaia ni moheire ewe ni ndikire Ngai ingimera atia ni matimakagia ni ndamohera Ketude mohere mohere tigara na batigire Ngai acio the ndamatigire what about ira mariga we are grateful, respond to them acio ndamera dire na apology. The only thing I did, I talked facts kogo dire na apology. I don't have any apology. Leo finally nigetha turikiririe ri mundu ngenda kurugama hamwe nawe do you still need our help? Yeah. Okay. Wina biri ya mbeca cigana tari kahindi-ini gaka? Reke tugeti no 980 tondu icio unamenya ici irareizwo bado ni no cirashugurikira na cigoka muci riu reke tuge bado support ni ranidika How much do you need? Nitamitemu mundu ngenda guikiria, do you have a pay bill number? Do you have a pay bill turare nayo lakini it was valid for 3 months na ili expire ko riu turahuthira namba ya thimu. Namba yaku ni iriku? 0794 790 255 or once again 0794 790 255 Rito ria rikuma Kara muthoni mbuthia kayo tari racenjia ritwa riaku niki wewe no lete ohiki nduhorere witwa ohiki niguo tucenjie anything that you want to no duitana kuria you feel that you want to address? No ni no kwenda guthank kila mundu Kenyans Karango Eriko Jesti Mamake Boys Walda Naomi kai nege kai Dennis Tumbi Shiwawaya Jagwa aciothe. You are thankful? I'm thankful. Yeah. Mwaritie wega i Ma. Thank you so much Gatho for coming kindly. You know sometimes murimu guka andu mati understand andu
na hena they don't understand maundu maria akoragwo akina ni waheana version yaku ya story na kukungi utigane nakuo ndana ndingiaririria rĩngĩ ona mũndũ igwe nĩ akwaria tondũ ndikumũgweta nĩ arathi to nĩ ndiramũgũthire kĩndũ ndangĩhota kũnjokeria nĩ ararĩhana atĩ numwo nĩ kwĩna andũ mararĩhwo ũru no atĩ numwo niĩ nĩke ndĩmwĩre nĩ atĩ ũndũ nyonaga mũnene niona ndigwĩciria he kĩrumi mũndũ angĩũka anume atĩ nyone gĩkĩgeni tũkorwo ndĩ handũko tukwenda kwiwisha Peter na hone na ihenya nigetha acokere wira-ini wake na kana gaku gakihone na ihenya because we ni turabatara nawe mugicokererie wira-ini riu thesi ndwathie show aici ndingĩhota gũthiĩ show wikarite uguo uguo ni kwanyitanire biũ So thank you so much tugacokia ngatho ni tondu wa gutuonera kanya I know no wage na time ya gucokia ndunacokia ciothe no hau twakinya no hega ningire mundu urari arucio ndaninaga ha gukaroka muthenya wa rucio tukagucokeria ngatho cia manya muna ni tukwenda kuispita hone na ihenya nigetha acokere wira-ini wake wa kawaida mwana wake ahone na inyumo hota gucoka mawira-ini na we still request Kenyans makireke akihone wega nigetha acoke wira-ini wake. How is Peter's family? They're good. No mama wao akoragwo mũrwaru diabetes na cukari. Ona igwire bitari mũrwaru ambire kugwa. Bishiria kosa nĩ yacemanirie nayo ya RIP. Na ti wega. Andũ matige mĩtugo ĩyo ya kũraga andũ. Matige. Thank you so much tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu ucio etagwo Katrue. Nĩ ageria gutucokeria imwe cia ciũria andũ makoretwo makĩũria na nĩ twageria kũmũrĩra tũngĩhota mukami mugi nĩ atigagiria njao kukungi tukamũria hindi wengiriria oka gutucerera na twagucokeria ngatho cia manya mũno na namba yake nĩ atunengera hau no igwa kwina bill irabatara kurihwo please stand with her nigetha nake maundu make matuke magũkorwo makĩagĩra uti mundu hoya mũrimũ nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ kĩrehaga oro ũguo tu tekumenya please stand with her na nĩ njui maundu make nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩagĩrĩra twagucokeria ngatho cia manya mũno tondu wa wendo waku gutige na Promitto. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promitto Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promitto Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promittolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promitto. Thank you very much. Na dekini na terrain. Joke jugi atiriri thina wega tiguona wega raria tha utikagire tunne hindi wengi. God bless you. Ngai akurathime tunne hindi wengi ni wega.